Honour members, I think as you will appreciate that Thikũ nini mbere ya bunge ya bũrũri gũikia kura kuhitukia kana kuhagurwo mutaratara wa watho wa maiganani. Atongoria a ngathi itiganite guothe bũrũri-ini nimathiite na mbere kuruta mirugamo ya ngurani harĩ ndereti ĩno. Gũkũ wagagu wa mutaratara ũyũ kuhagurwo bunge-ini o rĩngĩ ũkĩoneka kwambĩrĩria kwĩyumĩria kumana na mirugamo itiganite ya atongoria amwe. Kaunti-inĩ ya Nakuru mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi nĩahinyĩrĩirie mũrugamo wake guthingata ambunge gũkahĩtũkia watho ũyũ kiumia giukite. Mũrugamo ũrĩa ũhũrirwo njeki nĩ seneta wa kaunti ĩyo Susan Kĩhĩka akiuga ihinda nĩ ikinyu Akenya othe kũgĩa na mĩeke mĩigananu kũringana na mendekithia ma gatiba. The issue of representation here should be seen as a human rights issue. It should never be seen as a woman's issue. It should be seen as a human rights issue for equity, for parity in our society. Mheshimiwa Arama, msipopitisha hiyo bill, you know that parliament will stand unconstitutional. Na mutarudi kwa debe mkicheza. Si muliona Maraga last year? Mnajua Maraga hachezi. And the magic you used to win, use that magic to teach our other women so that they can win, so that we don't increase more burden to the people of this country. When we talk again after next week, Mheshimiwa Arama, that you will have made sure that our parliament is in compliance with the constitution of this republic. Mũrugamo wa ere ti mũgeni kuona atongoria angĩ arĩ hamwe na President Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩmathingatĩte ambunge kũhĩtũkia watho ũyũ. No mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nakuru Kinyanjui nĩaũteanĩirie kaimana akiuga mathĩna marĩa magũmĩire Akenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ maingĩ. No gũthondekwo kwa ituro ingĩ cia atumia ti ũmwe wamo. The problem with Kenya today is not more women. It is more schools, more hospitals, more drugs, and a better Kenya. Watho ũyũ wanageria kũhĩtũkio hau kabere maita matatũ no ũkĩringa ihiga thutha wa kwaga gũkinyanĩria namba ĩrĩa yagĩrĩire ya ambunge nĩguo ũhĩtũke. Maya magĩthiaga na mbere mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩathingatĩte rũrĩrĩ rwa Cumarĩ kũheaga mĩeke kũrĩ atumia na ciana nini cia airĩtu. Akimathingata gũtigagĩrĩra airĩtu ao nĩmathomithio nĩguo kũgĩa na mweke na angĩ kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Lazima mubadilishe mwenendo wa mambo ya masomo, hasa masomo ya wasichana katika kaunti hii ya Garissa. Kati ya wale watoto 10,000 walifanya mtihani hapa Garissa, watoto 3,000 peke yake ni wasichana. Ninyi mnanielewa? Na sisi wafugaji tuwache kiburi. Unajua sisi wafugaji tuko na kiburi sana, tunadharau wanawake. Iko mwanaume hapa hata ujifanye namna gani ambaye hajasaliwa na mwanamke. Ngiribotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura wa Gunya.